na kurekodi amemerekia othe good na ngwiciria na tondu kiharambiriirie Inoro ri Royal Media Services. Yes. Ari othe makoragwo Royal Media Services na mana korwo kuo acio nio tukwambia nao. Koguo no moke ikinya rimwe mbere. Akinya ikinya rimwe mbere. Mwalimu ikinya rimwe mbere. Ona niĩ githĩ ndikĩrĩ haha. Oi hau ikinya rimwe mbere. Thank you. Koguo ri captain wanyu no. Ndĩritũ arĩ ona kĩhandũ arĩ. Harĩ mũthuri ũngĩ wĩ hau ndonga nene. Nĩ mũku. No agĩkinyaga rĩ. Inoro nĩ tũrĩ mwarimũ. We have a teacher. Mũrĩega. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kwa ũrĩo. Gacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 19 kũringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Nyĩrĩ. Niĩ ndingĩaria cia Gathua tondũ hĩndĩ ndandĩkirwo mwaka wa 2004 November 1 twakoragwo na Gathoni wa Mũcoba kĩroko, mũndũ ũrĩa ndanjĩrĩirie kuona agĩthoma mohoro nĩ Kĩhara wa Gathua. Na hĩndĩ ndĩrathiĩte kũmuona thibitarĩ, mũthenya ũyũ ũngĩ ngĩenda gũthiĩ kũmuona nderirwo ndũngĩmuona. Na nĩ ngũririkana Kĩhara wa Gathua mũthenya ũrĩa kwagĩire COVID-19 rĩrĩa ũhuruanĩrĩirie atĩ COVID-19 nĩ rĩu mũndũ ndagũthiĩ handũ. Kĩhara nĩ andeheire irio cia ng'ombe handũ nĩmaga ng'ombe, nake ningĩ arĩ mwendia wa irio. Kĩhara akomire ũtukũ, mũtumia wake Janet ngo Kĩhara ndokire ũtukũ ũcio, ũmenye nĩma Kĩhara araire ũtukũ barabara ĩrĩa ya kuma Keno gũikũrũka ũguo gũka Sagana, na akĩnjĩra ũkiuma mũciĩ ndũkagere ĩyo gera ya Mũrang'a. Niĩ ngĩkoma na Kĩhara umĩte mbere yakwa na Kĩhara akĩrara nja. Ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Kamĩrũri njĩta mũrĩmi namba ĩmwe Mwarimũ Mũcũe. Thank you so much. No tũthiĩte oro wega. Nĩ kũrĩ mũrata ũngĩ wa Kĩhara na tũngĩaria ũhoro wa Gatha. Ĩno nĩ Gatha ũyũ anyitĩrĩire Kĩhara kũna kuma mũthenya wa mbere tũtegũtara ihinda rĩrĩa marutaga wĩra. Mũrata amenyekanaga hĩndĩ ĩrĩa kwĩna nduma, ĩtiguo ũcio hĩndĩ ĩyo nĩguo tũmenyaga mũrata nũ. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Tũmũkumie Yesu Kristo. Nĩ tũgeithanie ũguo na korwo tokwega nĩ wega tũgeithanie nginya kũrĩa thutha wega. Harĩ rwĩmbo nyendete rũinagwo. Guca Jehova wĩotoragio kĩũria, nĩingĩhoya njũrie kĩũria ũmũthĩ, no reke njiganĩre na ciugo ũnjĩraga, mothe mekĩkaga kwa wega kũrĩ etĩkia. Ndiũĩ ingĩambĩrĩria kũhoro wĩgiĩ Kĩhara Martin. Mũrata wakwa wa hakuhĩ, ndamũkorire Inoro, ena experience ya media. Na ithuothe tũingĩrĩte tũhana ciana ici rĩu thaa ici ireka maũndũ megiĩ siasa mũno, iretwo Gen Z. Tũrĩ andũ anini na tũkĩingĩra, na Kĩhara nĩ ũmwe wa andũ arĩa marĩ very experienced na gũthoma mohoro, na nĩ njũĩ nĩ moĩ ũguo. Ona ũmũthĩ thauti theri ndũrabatara gũtinda ũkĩrwo nĩ yao. Koguo ndarutithanĩrie wĩra nake, njĩtagwo Wanjikũ wa Njũgũna, tũkaga na Bishop JJ thĩinĩ wa tabarĩra yetagwo Hutia u kamũmĩũĩ, kamwamĩthikagĩrĩria na nĩ tũigaga ciana ikome. Twagĩũkaga na Bishop JJ thĩinĩ wa tabarĩra ĩyo na Kĩhara, koguo tũrutanĩtie kũraihu nĩ mũrata wakwa wa mĩaka mĩingĩ. Tũkauma Inoro tũkaingĩra siasa-inĩ tũkagwa, tondũ mũndũ nĩ agĩthiĩ ũguo Kĩhara akauga nĩ twaharagana, ningĩ tũgagĩcoka oro kũngĩ
agathie kundu gwetagwo iganjo akanjita akanjira cikuka undeithiririe na tugagitindika no nie uhoro wa ma ni ati ndire ndakira ogwo ngeciria ati no tuke muthenya umwe kuhurukia kihara mahinda-ini ta maya muno makiria ni undu ni andu aria meragwo he was full of life kimundu kina nuonaga imundu iria tu ni ciendete ikeno ni ciendete guikara wega igithekaga. In fact I remember muthenya ndathire kumuona muthenya wa mbere ndetwo ni ciko na tukibanga kiharathie thibitari na akinjira ndukamuonie ni wa maka no of course no ndakimakire na ngimakora hau na Janet no kihara ni ndamwirire ume uriri uyu wambe ucokie makai tuonage ma dimples ma akenire aiguite ma dimples ni megucoka na to uguo tu tugigitwarana karugendo kau ga thibitari na turatwarana na nginyagia muthenya wa muico Saturday tuthiete hwaini tugikora ni athie gutharirwa ICU na nie ni ndirikanaga uria ndonire kihara ni nderire Ngai uhuria ungienda gwika tondu mwanake uyu ndakaigue ruo handu no tuko cio kihara ni ahurukire kihara ni turamwendete muno korwo ni arata maroragio tondu ni njui othe no maremwo kwiyaria na mari oguku Mheshimiwa Waihura ari guku turutaga wira nake Waihura ni umwe waria mamobilizete muno makiria ni undu wa mundu gwitwo kihara Ephraim ari oro hahoro nake family na arata aige maretikirite tondu kihara ti mbeca iragite nigetha thondekwo Janet uyu mutumia wake anjirire korwo kihara prescription nende mukuage oro rucine nginya hwaini nigetha hone onage ciana ciake nie no njikage uguo ni kuga ithuothe ni tungirendire kihara huruke kihara aikare na ndakaye kuhuruka tugukiuga atia mwathani unengere kihara wa gathua kihuruko gitathiraga arohuruka uhoro mwathani unengere kihara kihuruko gitathiraga arohuruka uhoro. Thank you muno Wanjiku na tondu wa mahinda riu andu a Royal Media Services tuguthie tugwetete utumene mugambo waku ria uikaine nigetha tuthie nyumba wengi ya mohoro tiguo Mulega Cristiano kihara gathua ni ari murathako ahakuhi muno twaitaga na father ngamwita Father Martin thutha wa ceceni hakuhi na Inooro FM gwikinyia thiini wa itũra ria Kamaruri thiini wa kaunti ya Nyeri kĩeha nĩkĩo kiuma ku ngĩribota Inooro FM kuma Kamaruri kaunti-inĩ ya Nyeri njĩtagwo Patrice Simbiri. Yes, muhureiro he. Muingi matura-ini matiganite kaunti-ini ya Murang'a no thiete na mbere kumenereria mbunge aria hamwe na seneta aria maranyitire mbaru kuhagurwo kwa munini wa president Rigathi Gachagua makiaria na mwandiki wa mohoro Victor Kinuthia maugite atongoria aya magirirwo ni gwikirira maundu maria mangitigirira thirikari ni ya guithia thogora wa muturire kuona Kenya marathie na mbere na guthinika. Ngiribotera Inooro TV kuma Kiharu kaunti ya Murang'a ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Makiri na makiri ma andu nio mekwiyumiritie kumagaria mutangathi wa miaka mingi Martin Kihara wa Gathua uria ukoretwo akimemerekeria ceceni ngurani cia Gikuyu guku bururi-ini na mwaria thutha wa mwaria makimugathiriria ta mundu uroi gutungiria iheo cia andu aria mareyukiriria thiini wa ruhonge rwa memerekia. Ngiribotera Inooro TV kuma muhuro wa kaunti ya Murang'a njitagwo Joseph Wachira. Niĩ ngũgweta Kihara wa Gathua ta njamba ya mohoro niwe watumire ngona wira kuria kwa Inooro FM thutha wa Wanjiku wa Francis gukorwo akiona tigiti wa kiama kia Jubilee hindi yo riria agithurirwo ta nominated MCA na niĩ ngetwo thuru wa Mbogo kuma guku kaunti ya Nyeri.
na nĩ matarĩ nganja Kĩhara wa Gathua nĩ acangĩire na njĩra nene gũkũria taranda citiganĩte rũhonge-inĩ rwa wandĩki wa mohoro. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nyandarũa, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngura. Mwaria thutha wa ũrĩa ũngĩ mathiĩte na mbere na kũgana ũtugi na rwendo rũnene na wĩheani ũrĩa Kĩhara wa Gathua akoretwo akĩonania. Ngĩribotera Inooro TV kuma Nyahururu kaũntĩ-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Mũrĩega inyuothe, reke ngwete mũthuri ũyũ gũkorwo thutha wa gwĩka interview ithano ya gatandatũ nĩonire nĩ wega ahe contract kana aheithie contract ya mĩeri ĩtatũ na oririe mũndũ ũgwĩtwo Ngure, njamba ĩyo ya kwanyu Naikuru wĩna ma nĩkũruta wĩra, na nĩguo erire the late Robin Njogu na Young Muthomi akĩmera reke mwanake ũyũ tũmũhe mĩeri ĩtatũ aremwo athoke, na nĩ Ngai tondũ thaa ici nĩ mĩaka ĩtano rĩu rĩrĩa nyũmba-inĩ ĩyo, koguo nĩ mũndũ ũrĩa wanderire na njĩra nene. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma kaunti 32 kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Tumukumie Yesu Kristo. Oneno wa Yesu. Tuthiĩte wega na rĩu tũkwambia haha o mũndũ kũrĩa akoragwo. Please rĩtwa na kũrĩa akoragwo ĩtiguo. Nĩndamũgeithia na ngĩthia wendo wa Mwathani ithio ũũ nĩ ũndũ wa mathaa tũtikwaria mũno. Twambire na Kĩhara Inooro tukiuma hau tũgĩthiĩ Mount Kenya, kĩrĩma gĩkĩharagana tũgĩtahĩkwo tũgĩthiĩ Gĩcicio, tũgĩcoka tukiuma hau maũndũ makĩharagana na Ngai wa muoyo wa mũrathime. Kuga Kĩhara akorwo akĩhurũka ũhoro. Njĩtagwo Macharia wa Wakũi. Mwathani arogocwo. Niĩ kuga mũndũ gwĩtwo Kĩhara wa Gathua akoretwo arĩ mũrata wakwa mũno nĩ tondũ nĩwe wanjĩkire interview kũrĩa mwena wa Royal Media, tũgĩcoka tũgĩthiĩ na mbere nake kwambĩrĩria kĩrĩa gĩtwo ceceni ya Iganjo FM kuma kũndũ na kũndũ, na koguo mũndũ ũyũ ararĩ wa bata mũno mũtũrĩre-inĩ wakwa, na tondũ ndakendigĩte mũno na mĩaka ndaikaraga ũguo tũgakĩhũra na ngeithi njega ci gĩthũri. Niĩ njĩtagwo Gatetu wa Nduati. Please nĩ rĩtwa tu na kũrĩa ũkoragwo ĩtiguo. Mũrĩega inyuothe, njĩtagwo Mũngai wa Wairimu kuma Kayo FM. Thank you mũno Mũngai wa Wairimu, that is the best. Mũrĩega, na niĩ njĩtagwo Rufus Mwangi wa Cege kuma Gĩcicio FM. Thank you mũno Rufus. Nĩ tũrathiĩ ũguo tũthiĩte. Niĩ njĩtagwo Mũthii wa Kariuki, nĩ ndaugaga rĩrĩ nĩituĩka. Mwathani agocwo. Ngĩribotera Kameme Kayũ ka mũingĩ kuma itũra rĩa Kamerũri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyĩrĩ, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a. Thank you Gĩcũkĩ. Mũrĩega, tũmũkumie Yesu Kristo. Njĩtagwo Ashira Dennis Wambũrũ, nyendagia thauti, niĩ ndaugaga ũrerorera Mount Kenya TV, mwĩhoko wa rũrĩrĩ. Tukiuma hau tũgĩthiĩ Gĩcicio FM, Kĩmũrĩ gĩa bũrũri. Mũthuri nĩ anyitĩrĩire mena Ephraim Ashiko, mũnjĩtĩkĩrie tũnjuge kaũndũ kamwe. Ngĩoywo harĩa ndaumĩte gũtiarĩ kwega. Assignment ya mbere ĩrĩa ndaheirwo ndatwarĩra Kĩhara yarĩ rũ, akĩnjĩra ndenu arĩa angĩ magĩteng'era, we nĩ gũkuruma ũrakuruma. Nĩahotaga kũ impact mũndũ in a positive and kaũndũ-inĩ kega, na kumania na hau maũndũ magĩthiĩ magĩrĩte. Mũrathimwo na bamĩrĩ yũmĩrĩrie a Kahiũ na atumia ake. Asante. Thank you. Tũrathiĩ tũthiĩte. Mũrĩega inyuothe, hamarĩtwo makwa njĩtagwo Njeri wa Wairũrĩ, Kĩhara wa Gathua twarutaga nake Slopes Media. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Hamarĩtwo njĩtagwo Kamau wa Njũrũge na ngoragwo kũrĩa ceceni ya Gũkena FM. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Gĩtonga wa Ndwĩri na ndutaga wĩra kũrĩa kwa GTN TV na kũrĩa tũkĩrutaga wĩra na brother ya Mati nĩwe gwĩtwo Kahiũ John wa Francis, na ti therũ nĩtuonete impact ya mũndũ gwĩtwo Gathua Kĩhara kuma rũĩ-inĩ njĩtwo nginya rĩrĩa tũrakĩruta wĩra na mũndũ gwĩtwo Kahiũ John, ti therũ nĩtuonete impact yake na akoretwo arĩ inspiration nene makĩria gwakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ ũmemerekia na arahũrũka thayũ.
Mũrĩga inyuothe hamarĩtwo njĩtagwo Wanjikũ wa Mũthoni na Kĩhara akoretwo e boss yakwa thĩinĩ wa station ya Gĩcicio FM na Kayo FM arahurũka thayũ. Mũrĩga inyuothe hamarĩtwo njĩtagwo Wanjikũ wa Mbũgua na Kĩhara twarutaga nake iganjo na Gĩcicio FM. Kũrĩa nenda-inĩ kana internet kilimonews.co.ke twandĩkaga maũndũ ma ũrĩmi njĩtagwo Kĩmũrĩ kĩa Mwangi. Mwathani Ngai witũ aheo goci, ngetwo Rose Wanjikũ. Ndĩracakaya Kĩhara ta my neighbor kũrĩ family ya Kĩhara. Ngai wa muoyo amũhe kũũmĩrĩria ihinda-inĩ rĩrĩ tũkoragwo Gĩcicio FM. Mwathani agocwo, njĩtagwo Bethi wa Ndirango na nyandĩkaga mohoro ndĩ rũhonge-inĩ rwa thirikari Kenya News Agency Nyeri na Kĩhara attachment yake ambĩrĩirie gwitũ. Thengiũ mũno nĩ rĩtwa tu na kũrĩa ũkoragwo. Hamjambo, nikiripotia Milele FM kutoka kaunti ya Nyeri. Jina langu ni Lois Wambogo. Mũreiruhe. Mũhuhu wa Sharore ũrĩa na nyora ngiri 10 wa itina. Ũrĩa kwao nĩ gũikonyo no waimirwo gĩkonyo na maitũ nĩ nyaga ciongatha nĩcio irate mĩciĩ na ndĩ wa mũkore mũkũrũ ũrĩa warigainie na thingira. Ngĩhũthĩra Sharo Nyeri mũkaro na no mbere kũrĩithia ngũrwe na kũrĩa mĩtura yacio. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Mwathani Ngai aheo goci. Ndamũgeithia inyuothe. Niĩ nĩ ũkũnjĩtĩkĩria njuge kaũndũ kamwe tu. Njuge atĩ Kĩhara wa Gathua harĩ niĩ thĩinĩ wa thabarĩ ũmemerekia nĩ ta mũciari wakwa. Tondũ rĩrĩa ndacemania na Kĩhara wa Gathua thĩinĩ wa ceceni ya Iganjo FM, ndacemania na Kĩhara anjũririe rĩu we nĩkĩ ũngĩka. Na rĩrĩa ndamwĩrire kĩrĩa ingĩka kumania na hĩndĩ ĩyo nginyagia ũmũthĩ ũyũ, in fact ngũragia arĩa tuma nao rĩu no ũrĩtwĩtagĩra mawĩra. No Ngai wa muoyo nowe wĩtũringĩra kĩama. Niĩ njĩtagwo Njũkĩ mũrũ wa Waime. Thengiũ mũno Waime nĩ rĩtwa tu na kũrĩa ũkoragwo itiguo. Mũrĩega njĩtagwo Thũmbĩ Kanyai twarĩ na Kĩhara Iganjo FM na thutha ũcio Gĩcicio FM. Thank you very much. Thengiũ. Aya, harĩa mũhonokete Mwathani agocwo. Harĩa twĩ hakuhĩ kũhonoka mambo vipi? No wa sorry, njĩtagwo Slim wa Nyambura. Bwana asifiwe. Niĩ njĩtagwo Gaciri wa Mwaniki, Gĩcicio FM. Jambo, jina langu Law Horace, nafanya na kituo cha TV 47. Mwathani agocwo, Njeri wa Kinyanjui, Gĩcicio TV. Mwathani agocwo, Maitũtũ Mũrĩwe, Gĩcicio TV. Njĩtagwo Mzito Charles Njama, Nyeri Mohoro News Hub. Ruta wa Foro, Gĩcicio TV. Njakai wa Kĩrago na Mũmbi mũndũ wa Gĩcũgũma, Gĩcicio FM. Karanja wa Kariuki, Gĩcicio TV. Rĩakwa no Ithaka Kĩnyua, Thũmbĩ TV. Handũ-inĩ ha Paxson TV kuma gũkũ kũndũ kĩũkaine ta Kĩeni kaunti-inĩ ya Nyeri, niĩ njĩtagwo Paxson Chege. Mũrĩega inyuothe, marĩtwa njĩtagwo DJ Fink, E-Vibes TV. Mary Mungai, Gĩkeno TV. Gĩkũyũ Flavor Media, Nyarari ya Mũrang'a. Handũ-inĩ ha kũrũria njĩtagwo Jojo wa Kamau. Juliet Mũrugi, ndarutaga wĩra Iganjo FM, no rĩu ndĩ wabici ya Mheshimiwa Kagucia kũrĩa Mũkũrũ-inĩ. Ngomba gũcokia ngatho na tondũ nĩ araririkanire. Ndĩngwenda kuga ũndũ ũmwe na nĩ ndahoya kũmũhera nĩ ngwaria. Mũthenya wa mũico Friday atanahurũka Kĩhara nĩ aririkanire kuga thengiũ. Atũririkane kuga thengiũ na gwĩkaga wega. Tondũ nĩ aririkanire na twarĩ na mũrata twarĩ na Janet na Carol na Kate na akiuga nĩ aririkanire atĩ nĩ ndamũtugire rĩrĩa okire Nairobi nĩguo anjĩrĩrie thabarĩ ĩno. Twathomire nake na nĩ ndoiga nĩ thengiũ. Ngĩribotera gĩcũa-inĩ njĩtagwo Wathu wa Mwangi. Mũhũrĩre iruhĩ. Nyuma rĩngĩ ndikwenda kwaria mũno nĩ tondũ nĩ tũcerithĩirie fathers aitũ nĩguo marĩkie igongona
Njĩtagwo Ephraim Anthony Mugo, arĩa manjũĩ wega nĩ moĩ kĩhara wa Gathua na niĩ ona ngĩrendire kũmenya kũrĩa arĩ, ũrĩa areka, ũrĩa areciria. Gwĩciria kĩhara wa Gathua, he's one of my best friends. No ndĩmwĩrire athiĩ thayũ. Thengiũ mũno Ephraim Anthony. Tũrathiĩ tũhanyũkĩtie program. Haroni. Yes. Ndenda tũingĩre rĩu ateti na mũciĩ ũyũ nĩ wa ũteti.